Ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩmi kũgũra mbegũ iria ithũrimĩtwo na ikahĩtũkio nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ KEPHIS. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Profesa Theophilus Mutui, atarĩirie mĩhĩnga ĩrĩa arĩmi maratũngana nayo nĩ ya kũgũra mbegũ itarĩ thũrime, ndeto ĩrĩa iracũngĩrĩria magetha mao kũnyiha. Tunawahimiza wakulima wanunue mbegu kutoka kwa Agrovet ama kampuni ile imeidhinishwa na KEPHIS. Wakisha nunua mbegu bora, tunawahakikishia kwamba watapata mazao maradufu. Kũringana na rũhonge rũrũ, kũhĩtũkĩra mĩũngũrũrio ĩrĩa matabanĩtie nduka-inĩ cia wendia wa mbegũ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mahotete kũhithũkia mbegũ itarĩ nginyanĩru ikĩro, na arĩa manyitĩkana nacio nĩ marang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Wale watu wanauza mbegu ngusi, mwaka huu tumefanya kazi, tumetembea hii Kenya, tuseme kaunti mbalimbali, na tayari tuko na cases karibu kama 16 hivi kotini, watu kama 23 wale tayari tunafuatilia hiyo maneno kwa koti, na ningeomba koti zetu hapa Kenya pia waangalie umuhimu wa mkulima. Oho matarĩirie nĩ macarĩirie arĩmi a makorobia thoko ya nja, ĩndĩ magetha mao nĩ maraga kũhũnia thoko ĩno. Vile hii maneno ya avocado, kuna wakinunua mbegu ama miche seedlings kutoka kwa nursery ambayo ni inspected na KEPHIS watapata ya hali ya juu. Wakinunua zile ziko njiani wanaweza pata parachichi miche yenye magonjwa. So waende wanunue kwa zile Agrovet, nurseries na merchants approved by KEPHIS. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.